Family ya Francis Kamau kuma mwena wa Naivasha irathie na mbere na gucakaya gikuo kia umwe wao na riu ruo rwa kironda giki wongererekete ni gutiria mathiko thutha wa kwirirwo kurihirwo biro ya thibitari kiraniro kiria kiringite ihiga. Kamau uria urakwirire thibitari-ini munene wa Kenyatta University aratigire thirĩ wa makiria ma 800,000 kuria gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika aramerire guthengia biro iria iratigarite ya makiria ma 600,000. Haya vijana wa Nduthi, kuna moja amenipea kitu hapa, kuja hapa. Nataka tu, unajua hawa watu waliniambia, nilisema SHA inafanya kazi, mkasema haifanyi. SHA imelipa 244, from here nitashughulikia the 634,000. Kama wani andigera biro ire itangihota kuriha, ona family yake ndingihota tondu Kamau ndari na ciari, Kamau ndari na hari angihocia mwihoko. Kamau arakoretwo hingo yanjiriria kwirera tondu twaikara na Kamau ihinda ria miaka 4, koguo ndingiuga ati Kamau arari na mugunda kana kindu angiendia. Ningi uhoro wa biru niturabangite mathiko ni rucio tondu ni kuri na muteti wa twiriire ati ni ekuriha biru iyo, na kuma hindi iyo nginya umuthi ndanariha kana ndarihite biru iyo. Riu ni turarugamirie mathiko ma rucio tuthie kuri arata na andu a wendi mwega na nigetha matuteithiririe kuriha biru iyo. Muingi uhugukire muikariri giti wa twarithia a nduthi kugeria gukinyira anja ya kiraniro kia gavana uria onake augite ari undumaini thutha wa kugeria gukinyira wabici na thibitari wa KU. To ni ngoretwo ngiurio ni andu aingi, amwe ni makoretwo makiona ta ndatigirwo ko ta ndaneirwo mbia, ni ngamena ati kindu ndaneirwo na gutire mbeca cirihitwo. Riu nikio umuthi oni twiyarite aginya na family nigetha andu a wendi mwega mahote kuigua kirira gia family no tondu mundu ndari baba ndari nyina. Ona kuri uguo afitha umwe thirikari-ini ya kaunti ya Nakuru ni ateteire gavana akiuga family no irabangire mathiko ete gukuruhania wabici ya gavana orire gavana arakoretwo andikira thibitari wa KU na kuria mwanake uyu athengerio biru iyo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira Ndwati wa Mwangi.